Hallelujah. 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 One, two, three, come on time. Ah, kaũndũ nice. Kaũndũ very nice. Shua, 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 shua. Tũrĩa tũrĩreherwo kĩgwa. Shua, shua, shua. Kũigua mũrĩo. Thank you so much atĩ ithuĩ nĩ twĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. We nĩ wĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. A very good morning, good morning, good morning. How are you doing? We nĩ ũĩ nĩ wĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Nĩ ũĩ ũguo nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ, we mũthenya wa ũmũthĩ, the 9th of July. Hii ni kama inaenda tu kuisha isha, kuisha. The 9th of July, the 9th of July atĩ we wĩ muoyo. The 9th of July wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amen. The 9th of July Yes. ona waigua mwĩrĩ ũgũtindĩkĩte mũno atĩ we wĩ mwega. Yes. You're fair. Hatirĩ handũ haragũtura. Keep fighting. Ĩĩ. Ona waigua ndũrĩ gwa kũroka kana ona kũrĩa ũrokire nĩ toxic. Yes. Kana ũraigua rĩu maũndũ nĩ paragaca kurugaca karagaca atĩ we nĩ wĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Amen. Ngai nĩ witũ ithuothe. Amen. Does not matter Yes. where you are, Na wendo wake. who you are, Ndũcenjagia. na wendo wake ndũcenjagia. Ĩĩ nĩ ũĩ Ngai ndeheraga. Igue. Ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũheragĩra. Ngai ndeheraga. Aha. Ngai akoragwo e constant. Aha. O ũrĩa ũraraihĩrĩria Yes. noguo agaga kũmũigua. Ehe. Wambia gũcoka Ĩĩ. Ngai witũ nake Ĩĩ. ndahana mũndũ. Ĩĩ. Tũngĩhĩtania nawe ũmũthĩ Ĩĩ. na tuohanĩre Ĩĩ. no ũkore hena njetera gĩa thikũ igĩrĩ ithatũ. Ĩĩ. Ngai waco mũcokerera mũcokanagwo hau hau. No ti Ngai oke. Aca. Nĩ wa mũciĩ. We nĩwe gũka. Oya, aha. We ndeheraga. Aha. Ithuĩ nĩithuĩ tũthengaga Ĩĩ. tũkamweherera. Ĩĩ. O ũrĩa ũramweherera Ũkauga rĩu Ĩĩ. biacara yakwa ndĩrathi wega rĩu Ngai nĩ andiganĩirie. Ndĩraigua tũhũrĩtwo mũno Yes. rĩu Ehe. marenda gũtũnina Nĩo acio. rĩu matitwendete Yes. rĩu magũtũnina nĩthuĩ tũthengathengeire mũrungu. Ambia kũritrace makinya maku Yes. ũcokerere Ngai. Amen. Ĩĩ. Na nĩ Amen. ũkũrealize atĩ Aha. ndũgũikara na economy ya bũrũri ũyũ Aca. ũgũikara na economy ya Ngai. Atĩ wacokerera Ngai Ndũgũikara na economy ya bũrũri ũyũ. wamũgoce no mũhoe tondũ nĩendete kũgacwo na kũhoywo No mwĩnyihĩrie. na kũmũnyihĩra Yes. na ũkamenya you no mighty. Yes. He's the he's our God Almighty. Almighty. Almighty God. Atĩ ndũgũikara na economy Ya bũrũri ũyũ. Aha. Ũrĩikaraga na economy ya Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Economy ya Ya Ngai. Ngai. Ndĩruta mainagwo. Ĩkĩra heho ta kahana. Tũigure rugarĩ mũno. Ĩĩ rĩu ti kwega. Ĩĩ. We need- nĩ gwĩkĩra kĩgoti. Nĩ gwendaga gũka nakĩo. Nĩ gĩathakara abu rĩ. Ĩkĩra heho mama. Ĩĩ. Atĩ ũgũikara Na economy ya Ngai. Thank you. Yes, economy ya Ngai. Right. Ndĩmakagio nĩ ũrĩa gũkũ kũhana. Ta igue. Arĩgũprovidagĩra ũkaga gwĩtĩkia. Ĩĩ. Ũrĩiguaga andũ makĩrĩra ũrĩa kũmĩte. Aha. No gwaku Ĩĩ. gũtũraga nyeni cia green. Gũtũra kũnunga gĩtũngũrũ. Gwaku gũtũraga kĩnũngũrũ. Kwa hivyo siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni retrace Yes. your ways back to God. Atĩrĩrĩ Ngai Yes. witũ Ĩĩ. tondũ Ngai witũ nĩ atũĩ rĩ na tũrĩ andũ nĩ tũthiaga tũkamweherera rĩ Yes. nĩ tũherete Ĩĩ. tuhere mehia maitũ Amen. nĩ twĩkĩrĩte ngoro citũ mĩhoko ya andũ angĩ Amen. tũkauga aca nĩ gũkwagĩra Ĩĩ. Kacagua mangĩoya bũrũri ũyũ Ĩĩ. nĩ gũkwagĩra tũngĩteterwo nĩ kameme Yes. nĩ gũkwagĩra ng'ana na ngeni angĩehera Ehe. aca atĩ waiga tũikare Ngai-inĩ Ĩĩ, tũmũcokerere. tũmũcokerere Tũcoke njĩra-inĩ ciake. na tũikare na economy Tũgũikara economy-inĩ ya Ngai. Tũtikuona thĩna. Ĩrĩa ĩtagiagwo nĩ fluctuation ya maũndũ marĩa marahanĩka. Tũtigũthĩna. Amen. Tũtirakua. Kure kana kwage kura. Tũtikũnyũrũrio. Ĩĩ. Tũtigũkĩrĩrwo. Amen. Tũtigwĩtwo tribal. Tũtigũ tũgũikara na Ngai. Amen. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Atĩ kaba mwena wa Ngai. Kaba mwena wa Ngai. You're looking amazing. A very good morning. Oh, Njĩtagwo ah. Baby T. Ah, star. Ah, 20014. Ah, hi. Kameme FM official fan page. Can you see me here? Ngobia no ti ya gũkũ sweetie. Ĩĩ, ĩno nĩ kango. Kĩgoti nĩ Jackie. Ĩĩ. Aca ti kango. Oh, ĩno Nĩ polo. nĩ polo, ĩĩ, sorry. Ĩno nĩ ĩrĩa andũ a golf. Njige ngobia Jackie kĩgoti nĩ Jackie. Ĩĩ, Jackie collection. Nĩ ũndũ wa breastfeeding. Ehe. Not wearing it. No, but you look very awesome in green. For now. Yeah? Thank. The green is greening. Thank you. Especially Uh-huh. when you have that white top inside. Not the top. Is where the top is sitting on. Yeah. Yes. Oh, okay. Thank you. Yeah. You're looking amazing. Hey, hey. Say that again. Especially even the trouser. It is what Jose. Stacy Kamau Mami, how are you? Fine, thank you, mommy. How are you? It's a TBT. Oh yeah, good morning. Good morning. How you guys doing? Very good. Happy WCW. Oh, please. It's TBT. TBT. Happy TBT guys. Thank you. Oh my, oh my. You look awesome. Mukurugucu. Eh, Kuharahara mitongo ya mbũri ya gĩrimũ kũrĩa kanyama ka thĩnji twaheagwo nĩ guka kĩrumba agakahutithia thakame. Gũcina mara ma ngũkũ. Ah, gũkuo nĩ matũrũme. Kũruga kaboru. Kwendia tũpapĩs rũnja agatũhũra tũgepupuĩra twĩna kĩrumba witũ kĩrumba wĩyũmie. Kũruga cabaci mami atarĩ kuo. Gũikia matumbĩ magatherũka nyũngũ-inĩ mami athiĩ girigiri. Kũruga matumbĩ mothe ma ngũkũ na thani ĩmwe. Kũiya mbeca cia rũnja maciringi anyua njohi nginya rũcinĩ mena thabĩ. Kũiya mbera Baba kwene. Macharia, baba Mwangi, baba Ngũgĩ na mũtigaire baba Macharia tũkamũiya maciringi kombori. Five corners. Happy TBT and very good morning. Happy TBT. You guys are looking amazing. Are you ready for today? Oh, yes. Ready. Are you ready for our guest? Yes, we are ready. We don't know part 2 itaisha lini, lakini wacha tuone. Mundu uratwira mimi siwapendi, hata si hatukupendi, tunakudharau sana. Nani hatupendi? Nako hapa. Na nĩguo twendeirwo nĩ Ngai. Sio huo. Ya hatupendi nako hapa. Si hatukupendi na tujui kwenye huko. Eh. Alo. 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 Hi Dr. Kaswiti. Dr. Kaswiti nĩ tũkwĩrire nĩ wĩyendeirwo nĩ Ngai. Mũnene Ngai mũnene. Kenya na kũraya na Kenya. Ĩĩ. Na wĩige mwĩhoko waku kũrĩ Ngai. Na wĩikare na economy ya Ngai. Amen. Rĩu araiga atĩ twĩkĩrĩre marangi ma DCP na ira ndĩrekĩrĩte red ndananjĩra Jubilee Jubilee. tuoka na papo ĩyo nĩ ya mathakarũa tondũ ti ya meko iria ciraheanwo. Ĩĩ. He ndarĩ na ya yerũ. Ĩyo nĩ yakũrehire thĩna na nĩ ũcini wa Kamba. Ĩĩ, nĩ twĩ Akamba na twendete Twĩ yellow. Akamba na nĩ twendete yellow. Ndũnene na mwĩkali wĩigue yellow. No yu ndimendete Yellow. nikitoa fall in love na black na ngilini Na ngili- na ndũĩ si waneno na lendi nĩ ũndũ wa lastapala. Waneno wandilikania ĩndĩ ĩmwe ĩ kwa ina detergent maendie kwika advertisement kula Ukambani maasia ĩ inatoa madoadoa yote no Akamba mesi nguo ina flowers nĩ madoadoa. Akasema hapana, hiyo hatuwezi nunua, hiyo inatoa madoadoa. Wanawekea mahua. Ah, wewe usiguze Wakamba. Hapana guza kalori. Twendwa muzi na twezawa. Rĩu rĩ, Yes. we are ready for tea. Yes, very ready for tea. Yes. Yes. You have a tea? No, you have a tea. Na niĩ ndikenagio rĩrĩ nĩ ũrĩa rĩmwe ũheaga story. Ĩĩ. Tondũ ndinaigua. Ceci reke ngũhe gacai. Topu ahũrĩra. Anjĩra reke ngwĩre. Niĩ reke ngwĩre ndakũrĩra. Kama ũkĩroire. Awambia, si umalize kucheka basi uniambie. Jicompose. Atĩrĩrĩ, acio nĩ ndĩrahũrĩire gathemba ti master tondũ niĩ ndĩrathekire mbutu ciakwa thirikota nĩ igwĩte na iragwa tũtarĩ tũrathiĩ kũigua ithurano gwitũ cikarĩte atĩ tondũ he mũtumia nyendete mũno ndĩmũtengũraga ndĩmwĩtaga mam etagwo Evangelist Lucy Ngũnjiri. Nĩambe ahorie kameme tondũ ngũmũnyua gacai kadogo tu. Nĩ aranjĩtĩte very urgently na aranjĩrire na kuga blessings. Amen. For the first time na arakia TikTok na ndĩraingĩra hau ndĩrageithia andũ kĩ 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 ũhoro ndũrĩ hau. Niĩ ndĩreciragia no anga ũndũ njĩkĩte. Ĩĩ mũru. Ĩĩ. Of course. Karora Facebook nĩ ndirumanĩte. Ĩĩ, ona Kameme ndwĩrĩga. ndirumanĩte. Ona ndwĩrĩga. Kaĩ rĩu no njambirie ningĩ. Aca nĩ wacenjirie. Ndĩragĩkinya ndĩraikara thĩ ndakinya tene roka e mũndũ mũina mũngoro mũno. Ũguo nĩguo ngũheagwo story. Ng'ano yake. Niĩ ndĩrayeterera mara ndĩroka anjĩra rĩu rĩ na aranjĩti kwenja ta rũcinĩ nginya rĩu aranjĩra rĩu rĩ nĩ mũrume. Ehe, nũ? Ndinanyita nũ mũrumĩte. Niĩ ndiendaga kũingĩra maũndũ. Tareke njithĩrie cia kacwiti na nĩ ũrona gacwiti tũhũrĩtwo nako tũkarorio na hamwe tũrakamona biraithi. Ndĩramwĩra he kũ TikTok. Ah, ndĩramwĩra thank you. Niĩ ndikoragwo TikTok. Ĩĩ, true. Arandutĩra ndĩrathikĩrĩria rĩu rĩ nĩiremire mũndũ mũra ndeciroraria nĩ mbongire tondũ ndĩrathekaga ngagwa na itĩ arerwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ũmũrumĩte nĩ mũtumia mũru mũno atĩ he mbeca macangithirie cia beti. Ui Ngai ahurũkie beti ma atĩ na ndacineanire kwĩ bamĩrĩ atĩ nĩciagũraga nacio nguo. Ndamwĩra ũcio rĩu nĩ ũndũ wa gũkũrĩria anjĩra tũgwĩka atĩ enda atũrumane we ndangĩrumana. Ah, ndĩramwĩra rĩu niĩ mbara icio ndingĩrũa. Rĩu tũrarũa mbara cia Ebola rĩu tũbara tũu tũndogo rĩu tũu ũcio no ngwetheire atirica mũraya acio no mangĩcokia ndeto ta icio atĩ rĩu nĩarĩire mbia iria cangithĩrie. Atĩ nĩcio nĩmo matonyo mau. Coka njĩra atĩrĩrĩ atĩ raimwe nginya cia rĩrĩ cia home andũ mararia gũkũ maĩ anjĩra rĩu ona inyuĩ na gatonye he hĩndĩ tũrĩga gũka ha I think 20, 2021 he home ici ciĩta orphans home, charity homes. Yes. He imwe ciĩkaga biacara tũtiugaga nĩ ciothe, by the way. Ona agency wacigua ti ciothe. Ti ciothe njũru. Na ona gũkũ kameme no kũrĩ o mathĩna makuo. Of course. Tukiuga atĩrĩrĩ homes ici rĩ he imwe irathũkũma na ciana ici ciĩna mawathe cia ndigwa. Na nĩ kwarĩ na crackdown iria njũru iria kĩ no anga mambire mothe makĩhingithio magathiĩ magĩthũmirimagwo rĩu rĩ nĩwe onake arĩ nayo. Nĩ ũkiuga atĩ nĩ twakĩmũhũraga. Aca. Nĩ imwe ciarĩ na tũmathĩna. Yes, of course. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩkarutio maĩ mahiũ gĩgoka kĩambatĩtio niĩ ndinaigua nũ ndiramũmenya tondũ niĩ ndikoragwo TikTok. We ndũrĩ TikTok. Na arĩa maugaga nĩ mabuataga TikTok nĩ hanyu ndirĩ kuo. Rĩu harĩa ndĩraiguire hatarathi wega biũ rĩ anjĩra atĩrĩrĩ niĩ no wĩcirie no njĩke ũguo ndĩramwĩra niĩ ndingĩciria ũguo no rĩrĩ atĩ mbeca iria macangithirie gũkũ. Nĩcio anyuaga matonyo. Ithaa rĩa cai. Arakarĩte anjĩra matonyo na niĩ ndĩrerwo mwana wakwa nathinĩkanire rĩu ndeto icio nĩwona rĩu kũrĩa tũrĩ. Icio cia matonyo iramũmakia na kĩ? Ndigwethera tiriza andũ mamũcokia ndingĩhota niĩ ndeto icio ndigĩcigua. No kora kĩndũ agĩtigĩtie atũingĩ. Ĩrĩte ma. Oi, mam, pole. Haya, rĩu ndendaga woyo mũmĩrĩrie. Rĩu niĩ. Ah, njĩra ũrĩa Mamu. Blessings, blessings, mamu. Rĩu na ithuĩ rĩ. Niĩ ndinamenya nĩa na marorania kĩ tondũ ndũngĩhota kũmenya. Andũ mena maũndũ Niĩ nyendaga tofauti. gũitĩria cia iria ndĩramenya. Nĩ ndawa iria twathecirwo. Nĩ ndawa iria twathecirwo. AstraZeneca. Ah, rĩu yawe kwa wangũnjiri rĩ kwa mamu rĩ na kuona gũkũ kwanyu karau Ngai. no mwaki kũrakana. Ah, ndũngĩcoka karau ningĩ. Karau nĩ kuo nĩ karau nginya nĩ mũrekereirwo maĩ niĩ ona ndiũĩ atĩ gũtikorwo maĩ. Nĩ gũkoragwo. Aca. No ganga kũmwe na kũmwe na ona mũndũ no ambie kũrigwo kaĩ mũheci witũ na ahurũke ũhoro kaĩ atararutaga wĩra. Anga Eh. kũu ndaiguire thaa ici ndĩronire kwandĩkwo ng'enda-inĩ gũtirĩ mũndũ ga campaign karau Nyandarua rĩngĩ na maĩ maji iko sorted. Ũrenda kũnjĩra na twarĩ na minister wa water Ĩĩ. Sicily Yes. Kariũki gũtirĩ wĩra ekire. Hapana, nĩ hĩndĩ rĩu kũrekĩrirwo. Eh. Ĩĩ, rĩu ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie rĩ nĩ andũ Tũkĩendwo njumbe akorwo gũtirĩ maĩ na twarĩ nginya na CS wa maĩ. Ah, nĩ marekereirwo maĩ Na merũ. nĩguo atoborire maĩ kũndũ kũingĩ Eh. mena mũndũ gwĩtwo general etagwo Kĩboci wa jeshi Ngwĩciria na wa Demi. Matoborirwo magĩtigwo rĩu nĩ hĩndĩ marokire gũconnectwo. No more water problems. Taigua Jay anajua taiona fake friend, mbona hukusaidia mam kutuziana? Mimi situkana nagi wewe, mimi ni wa Catholic. Ah. Eya wakwa father Murira, eya wakwa Murira we ni ndirumanaga tondũ Tumia kanua rĩu andũ kũu kwanyu karau matuĩkĩte andũ gũcanũka canũka. Ni canuka mahia na wakĩruma. Mamekua mochete. Ndire canuka ndire karimũ. Mareka ũguo rĩu rĩ he gacĩra marokire nako maracera na ngobia igĩrĩ. Ngobia igĩrĩ igĩrĩ na na ciĩtagwo ta ici ingĩ na reflector igĩrĩ. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Rĩu nĩ macanũkĩte Ehe. na makamenya Yes. he harĩa marohia yerũ yerũ Ehe. andũ a hurumbarũ Ĩĩ. maigua yũkĩte rĩ Ehe. magekĩra ngobia Tondũ ciao. nĩ ĩranegena. Ĩĩ, Ĩĩ. yoroke negenete magekĩra ngobia ciao mekĩra ngobia ciao ndonire handũ marahe mũthuri kwacoro arũgamĩte arauga niĩ thaa ici tũraria na inyuĩ ũguo ũguo tũraria thaa ici arena nguo cia DCP Ehe. araruta Ĩĩ. arauga ũguo mũranyona niĩ ndĩkĩrĩ wa ndĩkĩrĩ wa mũcaina rĩtwa mũcaina Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Arathecwo gĩkĩngĩ Ehe. kĩgima Ehe. aracirutĩra hau hau na aracite. Haiya. Eh, marathiĩ na ngobia igĩrĩ mona mũrũrũngano Yes. magaciĩkĩra makaheo kĩrĩa maraheo makaruta magekĩra gakaria bag. Nĩ thũkũma. Eh, Morio makauga nĩ tũmenyete nĩ twahingũrĩirio hoteli Eh. na ndakĩonire mũtumia wĩ hau wĩna mũkawa. Haiya. Ĩ, arauga kuma rĩrĩa kambĩni ciambirie gũtirĩ mũndũ ũkombaga. Ngai. Ĩ. Haiya. Gwake rĩu nĩ cash. Ona hau nĩ hega. Ĩni. Eh. Andũ na nginya cenji nĩwe mũgiaga. Haiya. Ũndũ ũrĩa ũtũgiĩte ciande rĩ Mm. atarwo kuma makaigua arĩ kũu kwa mamu ũrethaga mũndũ wa kũ wa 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 kũhe ũhoro. Ĩrĩ wa mamu mũndũ ũngĩmũcokeria acio maramũruma rĩ twethe kĩrĩa gakundi komũ. Kasabiro. Ĩ. Ĩ, kau no gacokie. Kau nĩko kinyi. Niĩ nĩ ndehonokeire ndingĩenda gũcambithia kanitha wa Gatoreki. Ĩ, ĩ. Nĩ kũrĩa rĩ gakundi komũ rĩ nĩ nĩ ga kanitha wa Dibul. Ĩ. Nĩko kahunjagia kũu kwa Dibul. Ĩ. Rĩu nĩ aronekanire kũrĩa ũguo mũhiũko kũrĩa kwanyu Karau. Ĩ. Wa gwitũ nĩ wa Njororoko. Ĩ. Wa Nyandarũa. Nĩ aragĩthiĩte ũguo gũgĩteithia mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Thank you. Ĩ. Oh. Rĩu makĩũrũra kũu rĩ arakĩona atĩrĩrĩ nĩwe kũrĩa matikĩrĩ na mbeca o. Yes. Ĩ. Ĩ. Ara tondũ no akĩinaga rĩ na nĩ arĩ ga foundation rĩ Ĩ, nĩ aracomora arĩ foundation. Ĩ. Samido Foundation. Aracomora 1500. Ĩ. Ehe. Arathiĩ aragũra mũtu wa ngano Ĩ. aragũra mũtu wa ngima Oh. aragũra diaper arenda gũthiĩ kuona atumia akũrũ. O adult diaper. Ĩ. Ĩtagwo adult. Ĩ. Eh. Aragũra kamũcere Oh. aragũra gacumbĩ Tũmaguta. gathiagĩ. Eh. Ehe, nĩwona? Oh, tũmaguta. Na tũmaguta. Eh, gacukari. Yes na gacukari ũguo kamũcere ga-package, eh. gapackage ũguo karĩrĩ Eh. ga gũtuga atumia arĩa akũrũ. Okay, Ĩ, tondũ that's nice. Nyandarũa nĩ njũĩ gũtirĩ thĩna Na ũcio nĩ ekaga mũnene. guo. Ĩ. Ndiyo anjia. Ĩ. He has done that maybe for about 6 years. Yes. Mũndũ nĩ ekuona nĩ ekaga. Ĩ. Ĩ, ona December nĩ aheanire irio. Yes. Ĩ, na gũtiakĩrĩ campaign. Gũtiarĩ kambĩini. Rĩu akĩũrũra ũguo rĩ kamera ĩtarĩ njega ĩramuona. Ĩratuoera. Ĩ. Ĩrakĩmuoya akĩheana irio. Ĩ. Thĩna wĩha. Ĩramuona rĩ ngwĩciria rĩu ĩrĩa ĩramũnyitire ũguo na mbica rĩ Eh. cameraman rĩ Eh. nĩ gũtũmwo aratũmĩtwo. Eh. Ĩ. Eh. Aratũmĩra mũmbunge wa Mathĩra. Ĩ. Nake amĩona rĩ aramĩgathĩka nenda-inĩ ka arauga ũcio mwarĩ wa nyũkwa Samido. Mũriũ. Nĩ tuona akĩheana ngita piano microphone ĩ na studio nĩgetha agĩkũria andũ a Nyandarũa Ala. nĩ kinaya rĩu. Eh, Ĩ, eh. nake aroka hau kĩanda. Eh. Ĩ, Samido gakundi komũ. Eh, aronete tarĩ mboco iraya kana nĩ mũcere. Ĩ, we rĩ we rĩu ngwĩciria ndũrakĩenda kũmũnyũrũria. Eh, Ĩ, eh. tondũ gwĩtuĩkaga nĩ mboco makĩheanaga Eh. rĩu aroka harĩa ũkiuga rĩ ũyũ rĩ rĩu ti mboco arakĩheana araheana kĩ Eh. microphone na ngita. Niĩ nĩndambĩte gũtukanĩrwo tondũ nĩndambire kũrora microphone ngita ndirona. Nake mũndũ ũgwĩtwo gakundi komũ rĩ araikia gakundi gake amwĩra aca mũnene ici nĩ diaper nĩ pampers ciĩtagwo ndũ nĩ sanitary pads ndĩraheana ĩ Nĩ padi. nĩ padi ndĩraheana ĩ na nĩ ciatigara yaku na mũndũ waku. Jesus Christ. Oh my God. Ngai. Mwĩhande mũrehere. Ngai. Hĩ. Ya. Hĩ. Aka mathĩna nĩ ngũrani. Ithuĩ twendaga ngũnjiri tũrae na mathĩna tofauti. Tofauti. Ala. Ĩ. Haiya. We arorĩa ruara nake akĩmũria atĩrĩrĩ we ũratinda ũkĩnjĩra maũndũ mau mothe atĩ anga nĩ mboco anga mboco ona ti kaba Samido ũraheana mĩtu akarutĩte mbeca ciake kwa mũhuko mboco inyuĩ mũheanaga rĩ iti cia relief. Cia kũheanwo Turkana. Ĩ. Bũrũri ũngĩnyitwo nĩ ng'aragu thaa ici tũngĩrora nakũ? Ndũrĩ na relief. Nyandarũa matinangagia mboga magĩteaga rĩ. Iragwo nĩ ngũrũwe. Ĩrĩ magatwarĩra mboco mageke atĩa nacio? Haiya. Samido nĩ agũgĩteithia evangelist. Ĩ mwene tondũ ona arĩ o hau rĩ, ndĩrona arĩrio nĩ mũthuri wĩho. Ĩ mũthuri wĩho we mũkuhĩ. Ĩ makĩmwĩta Kameko. Ĩ Ala. Arauga hĩ ũguo ona andũ aya auga hĩ kumbe ona ithuĩ nithuĩ twagĩte kĩndũ gĩa kũheana rĩu ararĩria mbica ĩrĩa ya Samido. Ĩ haiya ũguo na ithuĩ twagĩte kĩndũ gĩa kũheana ndona inyuĩ nĩ mwaheana mboco. Aya. Samido aroka oho aramwĩra ici iheanagwo mũndũ akinya level fulani ya kũraiha. Campaign nĩ irehire thĩna. Ĩ atĩ rĩu indo ici rĩ nĩ ũgwetangĩrĩra. Koguo rĩu campaign Ĩ rĩu tũkauga nĩcenjetie acimiwa rĩu maraikanĩria ciugo ta Ciugo. tiktokers. Ona na ngeyũria atĩrĩrĩ, wona mũndũ agũkinya mĩaka 20 ndũngĩraiha ndũkũraga makĩria ma hau. Serious. On a very serious note, thoma hau after 20 you don't grow. Meaning mũndũ ũcio ndakaheo Ũguo ndakaheana indo. ndakaheana mboco. Ũngĩkinyia mĩaka 20 na kĩratwĩkĩra namba 32. We ũmenye for the rest of your life. Hey, Stacy, good morning. Mamu. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga mwĩrĩ tiga ndwara. Ĩĩ. Ĩ mũrakĩrĩ na maũndũ maritũ. Ũguo nĩguo bũrũri ũregariũrire. Mwathani. Ĩĩ maitho mothe rĩu mekaraũ Nyandarũa. Gwitũ Ngai nĩ agũtũteithia. Ĩĩ Ngai nĩamũteithĩtie. Wega wacio maraciaria mũhũnũtie kũ. Ĩĩ. Nĩ tũgatigwo tũrĩ o kũu na Thamindo witũ na Archbishop witũ na Fatso witũ Ĩĩ. na Jose Gatutura witũ Ĩĩ. na Ngotho witũ othe nĩ itũ Ai. Akwenya witũ Ametho witũ. Kaĩ nĩ mũraigua wega ĩ. Na nĩwamenya ona tondũ tũraria ndeto icio mũndũ ũgwĩtwo Kamanũ mwarimũ wa gũkũ Ndarĩ Brother etagwo Kamanũ. Kamanũ nĩ arathiĩte kũrĩa kwao kũnegena. Ĩĩ atĩ Mũini ũrĩa wĩtagwo Kamanũ? Ĩĩ atĩ nĩ macagũrĩte mena ena sign 7,000 cia kuga gũtigakwo airstrip na State House. Meru. Na ithuĩ twĩna nginya tũtarũ Ĩĩ tũrahorera maĩ igũrũ. arahonokire ciara. Maracoka atĩ imwana cia gwitũ nĩ iregete kũrutwo iratwarwo nĩ mambirarũ iratwarwo nĩ makomando. Ona maremirwo. Kũritũhia magũrũ nĩ kobokobo.